Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa thigũkũ kũrĩ aikari a itũra rĩa Gũcũĩ imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangũi wa Ngĩrĩshĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũtungata wa ũrigitani wa SHIF. Wangũi augĩte ona thengia wa mathĩna manini marĩa marakoretwo magũmĩire mũbango ũyũ kĩambĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ, arĩa me thĩinĩ wa thabara ĩno nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. IPO tondũ nĩ njũĩ ciĩ nĩmararĩnjĩstĩrwo barĩa mbere ũkĩte gũtinua mbia nĩ inyuĩ mũkathondekwa PO gũkĩra andũ mangĩ. Sisi ndio tuko na shida bwana. Tunakunywa maji ambayo iko na dawa za majani na kahawa kutoka huko juu. Pande hii ya chini watu wa Mwea sisi ndio tunakunywa hiyo maji. Sisi ndio tunaenda hospitali sana. Sisi ndio tunaenda kuangaliwa tuko na kansa sana. In fact in Kenya we are leading. Wale watu wagonjwa sana tusoke twae kũrĩnjĩsta tarĩnjĩsta yendo mi. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria andũ meyandĩkithĩtie na njĩra nene, akĩenda mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mũbango ũyũ nĩguo makorwo makĩgunĩka na ũtungata mwega wa ũrigitani. Tupangike hapo mpaka tuanze kupata pesa, si ndio hiyo? Because serikali is there whether you go in or not, pesa unatoa na unatinua ushuru. Wagura magate na unatinua ushuru. Wagura nyanya na unatinua ushuru. At the end of the day ile ushuru ndio inatumika kukutibu na ile NSC, si ndio? Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno makiri ma aikari nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio, gũkũ Wangũi agĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũririkana arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte matũũra-inĩ makĩria-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ. So if you don't register, pesa yako itatibia watu wengine na wewe utaendelea kupiga kelele, utaendelea kukuwa na shida. Kanadia kwĩra kwa tiriri tukorwe na gwĩciria kuna gĩtũmi. Thinking effective ĩrakuonia tiriri rekeri njĩste. Kanadia tondu tarĩu ũyũ akĩrutirwo nĩ witũ tũtararega. Kanadia na nĩ arutirwo na ebenya nĩgu nete tũngĩka tũgũkũ mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.